Mwĩroreri wa Kameme TV, ngekena nĩ kuona atĩ nĩtũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ, na ikorwo ngaikwĩra wenda gũtwarĩria namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a. Mũthenya wa ũmũthĩ ndereti tũkĩmĩtwara thĩinĩ wa ngoroba ya KRA Times Tower, na mũndũ ũrĩa aracemania nake nĩ Maitũ Geithĩka. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ njũĩ ndarĩ acemania nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikoro. Mwĩre wĩtagwo atĩa, kĩrĩa wĩkaga na nĩ kũ gũkũ tũrĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Judith Njagĩ na wĩra wakwa nĩ wa gũthomithia mũrĩhi wa igoti o wothe o harĩa arĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Times Tower, ngoroba ĩrĩa nene ya mũngania wa igoti, na tũkwaranĩria na inyuĩ ũmũthĩ. Wega biũ, na twagĩkena nĩ gũkorwo tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ngakiuga nĩ ma nĩ mũthaka. Tũtarĩ twaingĩra thĩinĩ wa magoti macio mothe tũgĩkorwo tũhutĩirie gũkũ nĩgetha twarie na mũrĩhi wa magoti, igoti nĩ kuga atĩa? Igoti nĩ kuga hena kĩgĩna ũrane thirikari kumania na hihi mbeca iria ũgĩthondekete, tondũ ũkĩrĩ biacara, o mũndũ ena biacara yake nene kana nini aragĩka, na he kagĩna, tondũ thirikari ndĩrĩ mĩgũnda nĩma na ndĩrĩ indo ciayo. Indo ciayo ikoragwo mĩhuko-inĩ itũ nĩgetha twake bũrũri witũ. Na nĩkĩo tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari. Nĩ ithuĩ thirikari. Haya, ngakĩenda kũmũrĩka makĩria magoti ma mwena ĩgiĩ mĩgũnda itũ na ũikaro. Tũtabarĩra tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na ũikaro, tũkĩaria nawe hau gabere ũgakĩnjĩra kũrĩ magoti mĩthemba mĩingĩ. Mwĩrori wa Kameme, ũmũthĩ nĩ ithuĩ ehokete gũkorwo agĩkunda ũgĩ ũyũ wothe. Rĩrĩa twanjie na makĩria mwena wa ũkombori, nĩ magoti mũthemba ũrĩkũ me mwena ũcio? Rĩu tũkwanjĩrĩria ũhoro wa manyũmba. Kũrĩ aingĩ itũ tũkĩrĩ na manyũmba, tondũ ona ũngĩkorwo hihi wĩ mwandĩke kana wĩna biacara ĩngĩ, kaingĩ tuonaga tũkĩererekeria ũtonga witũ manyũmba-inĩ, tũciĩtaga real estate. Ũkona mũndũ nĩ aka tũnyũmba twake twa gũkomborithia, ũrĩa ũngĩ hihi nĩ aka kanyũmba gake ga kũheana kahũthĩrwo kĩbiacara. Rĩu icio nĩcio twĩtaga, he igoti rĩa mĩthemba ĩyo twĩtaga rental income. Bata nyũmba nĩ ĩrarehe mbeca. Bata nyũmba nĩ ĩrarehe mbeca, kana nĩ nyũmba ya gũkomborwo kana nĩ nyũmba ya biacara, nĩ ĩrarehe mbeca. Rĩu nĩ tũkwaria magoti maigana ũna. Igoti rĩa nyũmba ti hĩndĩ rĩoka, rĩokire tene, no landlord kana ene manyũmba nĩ monete ta matarĩ ho, ta matarĩ atare ũrĩhi-inĩ wa magoti, koguo matiarĩhaga kuma tene. Na nĩkĩo ũrona thikũ ici nĩ tũraria mũno ũhoro wa ũrĩhi wa magoti ma manyũmba. Nĩma. Ĩĩ, nĩgetha onake amenye nĩ agĩrĩirwo kũingĩra na anjĩrĩrie kũrĩha igoti o ta andũ arĩa angĩ. Ciĩgiĩ ene nyũmba ici kwaga kana kũrĩha kwao nĩ ngũkorwo ngĩhutĩria hau mũthia-inĩ, no ndĩrenda nyambie menye nĩ magoti marĩkũ me haha na mataragwo atĩa. Haha ha manyũmba, tũkwambĩrĩria na igoti rĩrĩa rĩarĩ ho tene nĩgetha tũcoke tũrĩhũthie. Tũkĩaria tene, twaria tene ũrĩkũ? Tene nĩ tene biũ, tondũ nĩ hĩndĩ ya o hĩndĩ ya kuga tene ũrĩkũ, tondũ nĩ tene mũno. Bũrũri tũkĩheo wĩyathi. Tũkĩanjĩrĩria wĩyathi ũguo na tũkĩanjia kuoya magoti, nĩguo igoti rĩa nyũmba rĩũkĩte, o rĩrĩa rĩngĩ marĩa mangĩ magĩũka, no o mwaka o mwaka nĩ tũthiaga tũgĩcenjagia o ũrĩa mwere wa igoti Ura, ehe. Tũrakũra o ũrĩa Nĩma. bũrũri ũrakũra. Nĩma. Koguo ti ũndũ mwerũ ona hanini, na nĩ mĩaka ona mĩingĩ biũ. Harĩ igoti twĩtaga rental income, rĩrĩhagwo o mwaka, na nĩguo rĩarĩ kuma o tene, na mũkomborithia kana mwene nyũmba nĩ agĩrĩirwo o mbeca iria aroya o mwaka agatara mathabu, akaruta mahũthĩro marĩa mangĩkorwo atũmĩrĩte, ĩ nĩgetha akĩhote gũkorwo na nyũmba ĩyo ĩgĩikarĩka. Nĩma. Na atara profit yake kana mbeca iria egũikia mũhuko, agatara mathabu. Nĩ kũringanaga kana mũndũ nĩ binafsi, tondũ binafsi ũtari wake wa mathabu nĩ ũtiganĩte na arĩa twĩtaga kambuni. Okorwo nĩ kambuni yandĩkithĩtio hena ũtiganu. Kambuni nĩ flat rate, tugaga nĩ 30% ya kĩrĩa ya profit. Profit nĩ kuga nĩ wona iria cingĩrĩte, tondũ kambuni onacio nĩ irĩ manyũmba mao Nĩma. ta kambuni. He mbeca iria wĩingĩrĩtie kuma kũrĩ arĩa makomborete. Ũkaruta mahũthĩro, na mahũthĩro no tuge service charge, ĩ tondũ nĩ ũragĩthondeka haha na haha, repair, ũgathondeka nyũmba, no ti mahũthĩro ma gwaka nyũmba ĩyo. Koguo hena ũtiganu wa mahũthĩro marĩa mũndũ angĩkorwo agĩtara thĩinĩ wa kũruta mathabu maya. Ĩĩ, na tondũ tũtiĩrĩkia kũmatara rĩu, nĩ wega mũndũ wothe wĩna nyũmba akatũragia ciũria icio, nĩgetha akamenya nĩ mahũthĩro marĩkũ agĩrĩirwo kweheria na nĩ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ gwĩkĩra- kũmĩkĩra mathabu-inĩ. Gwĩkĩra mathabu-inĩ. No na njĩra nguhĩ, okorwo nĩ ndakũnyita wega, nĩ kuga na kĩmonimoni capital na ici ingĩ nĩ recurrent ya gũkorwo ikĩrorwo. Ĩĩ. Eherie harĩa bundi ahũra gũthondeka icio, no eherie, no ti ihiga rĩrĩa agũrire gwaka mũciĩ ũyũ. Ĩĩ, kana gwaka thingo, kana gwaka nyũmba ĩyo ĩ nyene, tondũ ũrĩa tũrona nĩ atĩ kana nĩ kambuni kana nĩ binafsi, ũrĩa mareka nĩ ũrĩhi-inĩ ũyũ wa o mwaka, marekĩra mahũthĩro manene mũno, makarĩa igoti rĩrĩa rĩothe agĩrĩirwo gwĩka atĩa. Nĩ wara wa gũtigia mbeca. Na nĩ ta wara, nĩ tuonete nĩ wara wa kũnyihia igoti. Na rĩu ũrĩa tũreka nĩ tũroka kũrora mathabu mau, tũgoka tũkarora marithiti marĩa mothe wĩkĩrĩte. Ũngĩkorwo he igoti ũgĩkĩrĩ, mahũthĩro wĩkĩrĩte, ũgekĩra na wara kana ũgekĩra ũtekũmenya, tũgagĩkwĩra ici ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra, tũgacicokia tarĩ kĩ? Mũkĩra ũrĩa Tarĩ igoti rĩanyihirio. Tũgakĩmũtarĩra, na nĩ ici tũragĩtara thutha itaragwo na igatarwo nginya igaciara. Hena Ĩno hena njoherera iho. Hena njoherera. Na rĩu njoherera ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ njega, tondũ tũgũcokia nginya o rĩrĩa wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Kũnyihia igoti rĩaku. No nginya tũcoke na thutha. Tũgũcokia na thutha. Na nĩ rĩmwe nditi nĩ nene. Rĩu twaima hau ha manyũmba ma o mwaka, na twarora tuona nĩ nyũmba cia gũkomborithia kana cia biacara. Nyũmba ciothe cia biacara, tiga igoti rĩrĩ rĩa manyũmba twĩtaga income tax, nĩ harĩ igoti rĩngĩ rĩa VAT. Nyũmba ciothe cia biacara. Nyũmba ciothe cia biacara, kana nĩ ya binafsi kana nĩ ya Kana nĩ ya kambuni. Kana nĩ ya kambuni, no nginya wũnganie igoti rĩa VAT angĩkorwo mbeca iria ũrona nĩ ikinyĩtie mirioni 5 gũthiĩ na igũrũ. No nginya ũkorwo mirioni 5 gũthiĩ na igũrũ, ũcio Kwa ti mwaka, kwa O harĩ mwaka. O mwaka. Koguo nyũmba yothe ya biacara na mbeca iria ũrongania kuma kũrĩ andũ arĩa makomborete nyũmba ĩyo mareka biacara, watara ũkona mathabu maku nĩ makinyu mirioni 5 harĩ mwaka. Harĩ mwaka. Na nĩ ũkĩũĩ mũndũ ndarĩ nyũmba ĩmwe, andũ mena nyũmba nyingĩ. Maybe wĩna tũnyũmba tũingĩ gũkũ Nairobi, tũrĩa tũngĩ twĩna kũrĩa kũndũ gũtiganĩte. Ũkongania mathabu mau mothe ũgekĩra hamwe, angĩkorwo nĩ commercial na nĩ nginyu mirioni 5 kwa mwaka na igakĩra, ĩ icio nĩ ikinyu, nĩ nginyĩte cia gũchanjwo VAT, ũtũnganĩrie VAT kuma kũrĩ akombori aku arĩa mararutĩra biacara nyũmba-inĩ ciaku. Nyũmba-inĩ ciaku. Koguo kũrĩha magoti maita maya, mũndũ wĩna commercial ekũrĩha income tax, rent, acoke ĩrĩa ongerere- tũreta rent income, acoke ĩkĩre VAT angĩkorwo na VAT nĩ separate, tondũ rĩrĩa gũtara tugire ũrarĩrĩha na profit, na profit tugire kambuni nĩ 30%. 30%. Mũndũ kĩũmbe? Mũndũ kĩũmbe ataraga profit ĩyo, agatara harĩ ũrĩa tugaga graduated rate, ũkarutia 10%, he kĩgĩna gĩa Kũringana na 10%, mbeca, ehe, nĩ he kĩgĩna kĩa 15, he kĩgĩna gĩa 20, gĩa 25, na iria ciakĩra handũ na hana. ciakĩra hau ciothe igatinio na 30%. Rĩu nĩguo igoti rĩa o mwaka rĩthiaga. No harĩa ndenda hihi tũmenye wega nĩ atĩ rĩatuĩka nĩ rĩa biacara, nyũmba nĩ ya biacara na nĩ ũkinyĩtie mirioni 5 gũthiĩ na mbere, no nginya ũtũrĩhe kĩ? VAT. VAT, ũtũnganĩrie VAT, tondũ VAT ĩrĩhagwo nĩ mũkombori. Mũkombori. Korwo nĩ wĩra wa mwene nyũmba gũtigĩrĩra aya me haha nĩ mamũrĩha, nĩwe ũratũnganĩria, mwene nyũmba nĩwe ũratũnganĩria, tondũ tũtingĩgĩthiĩ gũkũngania kũrĩ akombori othe, tũkamũhe responsibility ĩyo. Na rĩu maitũ njũrie atĩrĩrĩ, ũyũ kĩrĩa gĩatũma mumĩre akorwo akĩũngania kũrĩ andũ aya nĩ tondũ nĩ akinyia mirioni 5 harĩ mwaka. Ĩ ũrĩa nake ciake itakinyĩtie mirioni 5, aya VAT yao ĩkuoya atĩa? Ũyũ wĩ commercial, wĩna commercial. Nĩ mũndũ kĩũmbe ena commercial no citirakinya mirioni 5 harĩ Ũrĩa mwaka. ũtakinyĩtie mirioni 5 rĩ, egũthiĩ na mbere gũtũrĩha kĩ? Okay, he magoti ngwĩrire nĩ magoti Merĩ. merĩ, koguo reke tũthi stage. Ĩĩ. Ngwaragia ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa rental, Rental income, income ĩĩ. ĩrĩa ĩrĩhagwo o mwaka, mwaka. Ehe. No hena nĩ twacenjirie watho, tukiuga mũndũ ũrĩa wothe mbeca iria aroya kuma kũrĩ akombori nĩ mirioni 10 gũthi na thĩ, na thĩ tũgakinyia 500,000, ũcio tugaga ekũrĩha igoti rĩake rĩa manyũmba o mweri o mweri, tondũ he igoti rĩerũ twekĩrire tũrĩtaga monthly rental income. Ndekũrĩha o mwaka, ekũrĩha na rĩrĩa O mweri. o mweri, angĩkorwo mbeca iria arongania nĩ kĩ? Nĩ kuma 500,000 nginya mirioni 10. Nginya mirioni 10. No ũcio nĩguo watho. Mũndũ wothe wĩ kategori-inĩ ĩyo, nĩguo watho. Angĩigua nĩ ekwenda kuma igoti-inĩ rĩu athire o mwaka, agĩrĩirwo kũhoya gwĩtĩkĩrio akĩre mũkĩra ũrĩa akĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ commissioner. Ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩrakĩra o ũrĩa ekwenda, akaingĩra haha, agacoka agacoka kũ. Ti rĩciria rĩake mwaka Ti ũyũ rĩciria ngũrĩha ũyũ rĩake. mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩhĩ. No nginya ahoe mahoya. No arĩa marĩ mirioni 10 gũthi na igũrũ nĩo mararĩha kĩ ĩno ya o mwaka. Rĩu haha tũrĩ akĩria mirioni 10 na gũthi na igũrũ, nĩo mararĩha ĩno ya o mwaka. Ĩni. Na njũrie, ĩno ya 500,000 nginya mirioni 10 rĩ, nĩ mwena wothe wa kambuni na andũ kĩũmbe kana? Ĩ, nĩ mwena wa kambuni, no makĩria nĩ andũ kĩũmbe, tondũ andũ kĩũmbe mũno mũno nĩo wonaga ciao ikinyĩte kũ, ikinyĩte hau, tondũ ndũĩ mũndũ kĩũmbe nĩ kwĩyaka Harĩ ũhoti wake na nĩ ũrĩ. ũkĩonaga rĩmwe tũgĩakaga rumu cigana ũna ũkamba gũikara nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ma. Koguo ĩno njerũ yarĩ ya ona nĩ andũ o ene nyũmba no metirie igoti ihũthahũthũ, igoti mategũtinda magĩka atĩa, magĩcaria maratathi makiugaga Mwaka mũgima. Ĩ, nĩgetha magĩtuonie expense. Rĩu ĩno ya ĩno tũkĩragĩta hũthũ rĩ, kana igoti rĩhũthie rĩ, watara mbeca ciaku na rĩambagia mũndũ onokorwo nĩ tugire 500 hau, ngwĩciria nĩ tũgũthondeka rĩthiĩte thĩ. Igoti rĩayo riumaga 12,000 o mweri. 12,000. 12,000 o mweri, angĩkorwo wĩna kanyũmba gaku kana twĩrĩ, na watara mbeca iria ũroya irakinya ngiri ikũmi ngiri na ikũmi igĩrĩ na igĩrĩ o mweri, nĩ ũkinyĩtie wa gũtũrĩha igoti rĩrĩ tũreka atĩa, tũreta rĩa o mweri. Rĩa o mweri. Rĩgacoka rĩgagĩthi rĩgakinya kũ mirioni 10. Ngwĩciria hau nĩ tũgũthondeka ngugĩte 500,000. Ĩĩ. Rĩrĩ rĩa kuga 12,000 rĩratarwo kana igoti rĩu tũkũrĩtara atĩa kuma 12,000 nginyagia wanyita ngiri ciaku 12 rĩ, rĩu no korwo tũu nĩ tũrumu twĩrĩ kũndũ ta kũrĩa Dandora kana o kũrĩa kũngĩ, ũgũtũrĩha 10%. 10%. Reke njuge ndĩna 20,000, tũciambatie tondũ nĩgetha nyingĩre hau thĩinĩ. Nĩgetha ũingĩre Nĩ wega. ndarogota 20,000. Thĩinĩ wa mweri ũcio nĩ ndĩhĩte bundi 2,000. Rĩu ĩno ya o mweri ndĩrĩ, nĩ hau ngũthiaga, ndĩrĩ mahũthĩro ũkũruta. Mbeca iria ciothe woya, 20,000, ũtũnengere 10%. Gũtiramakania nĩ kĩĩ kĩngĩ Rĩu njĩkĩte. Expense gũtirĩ. Tuiga nĩ tũkũhũthĩirie. Nĩ ma. Tũtikwenda mũndũ ũratinda agĩthiĩ gũtũcarĩria maratathi kũrĩa nja. Agĩtwĩraga nĩ ma haha nĩ ndekire ũũ, ndekire Ĩ, ũũ. tondũ nĩguo andũ maragĩka, magathiĩ makĩũnganagia maratathi magekĩrwo haha makoiga nĩ expense. Nĩ ndekire ũũ. Na nĩwamenya nĩ tũgũcoka tũke tuone rĩngĩ maratathi mau ti ma Ti mama. Tũgũcokio kũ? O kũrĩa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria. Twanjie kũrĩhania. Na kũrĩhio interest no ĩgũcokie thĩ ũru mũno. Koguo ĩno tũroiga hũthie, tũmĩtaga monthly rental income, ndĩrĩ expense. Koguo ngiri ciakwa 20 ndĩmũnengere 2,000 O mweri. O mweri. O mweri, no nĩ wagĩrĩirwo gũkĩrora tondũ tũtiragwĩtia mbeca ya nyũmba ĩtanaikarwo mweri ũcio. Angĩkorwo wĩna nyũmba ciaku igĩrĩ na ĩmwe nĩ 10,000 o mweri, rĩngĩ ĩkorwo ĩmwe nĩ yumĩtwo mĩeri 2 ndĩrĩ na Na mũndũ. na mũikari, ũgũtũrĩha o ĩno ĩna mũikari. Ĩno ĩmwe. Ĩno ĩmwe. No ĩno ĩmwe ĩtagĩkinyĩtie 12,000, hau ngwĩka atĩa? Rĩu angĩkorwo nĩ waingĩrĩte rĩ, ndũrĩingĩraga ũkiumaga, waingĩrĩte rĩrĩa warĩ na kĩ na ciakinyaga 12,000. Rĩrĩa ciakinyĩte 12,000, tondũ tũkwaragia ũhoro wa 20. Nĩma. No rĩu hau gatagatĩ-inĩ ũgĩthiĩ na mbere, Ĩno ĩmwe nĩ yaga mũndũ. Kwĩ nyũmba yoimwo. Yaumwo. Yoimwo na ti nyingĩre. Tũtingĩgwĩtia 2,000 o iria ũratũneaga. Nĩma. Nawe no nginya ũtuonie, to kuga nĩ ĩroimirwo, no nginya ũtuonie kĩ. Haha hatirĩ mũndũ kahinda gaka. Ĩĩ, na he documents rĩmwe, tondũ nĩ tũrona he ũgĩ ningĩ ũrahũthĩrwo wa kuga nyũmba ciakwa itirĩ cio Citirĩ ciaingĩrwo. Citirĩ ciaingĩrwo. Na No. nĩ tũkĩũĩ rĩmwe nyũmba ona nĩ ciaragĩrwo raini ĩkoimwo rĩ. Ona ĩtarĩ ĩrarĩka. Ona ĩtarĩ ĩrarĩka nĩ Nĩ ndĩhĩre. Nĩ mbuke na nĩ ndĩhĩre deposit. Na no wega kũmenya ona deposit ta icio wacinyita ũrĩhĩre igoti. Nĩ mbeca ciaingĩra. Rĩu ngwĩciria maũndũ nĩ maingĩ ma nyũmba cia gũkomborithia. Nĩ ma. Rĩu tũiga ĩno ya binaf ya o mweri nĩ 10% ya kĩrĩa wongania. Ya kĩrĩa ũrĩhĩtwo, Hatarĩ ũgaikia kweheria mũhuko, kĩndũ o gĩothe. Hatarĩ kweheria mahũthĩro. Ndĩrĩ nĩ tũkũhũthĩirie, tiga gũtinda ũgĩcaria rithiti anga cia kĩ cia kĩ. Twĩre nĩkĩ wona hũra Twĩre nĩkĩ gĩcunjĩ gĩa ũikĩtie 10. mũhuko. Tũne 10%. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa mokaga magaka nyũmba kwaya gũkorwo nĩ kũu icagi-inĩ kana ti hakuhĩ na mataũni-inĩ. Mũndũ akauga ndiarĩ na ũgĩ ũyũ, ndĩmĩrĩhĩtie mĩaka ĩgũthiĩ mĩaka ĩna, mĩaka 5. Cira ũcio mũtuithanagia atĩa? No ũkorwo wĩ cira mũritũ, tondũ tũngĩgĩũka tũkĩone ndũrokaga rĩ, na nĩũĩ nĩ tũkĩgeragia gũthomithia mũno, na ta rĩu no gũthomithia tũrathomithia. Nĩma. Angĩkorwo nĩ ũratũigua ũke o kabere. No rĩu twĩ nja. Na twĩ nja biũ, tondũ kwĩna no ndĩmete foot soldiers tũratũma matũra-inĩ. Matũra-inĩ. Moke makĩroraga nyũmba, tũgacoka tũkarora. Na nĩ tũroranagia nginya na maĩ marĩa ũrĩhaga. Nĩ tũthiaga kwa maĩ magatuonia ng'ania arĩhaga maĩ okĩ o mweri. Tũgathiĩ gwa power, tũgakora ũrĩhaga power okĩ o mweri. No tũkora twĩra nyũmba ti yaku, no twathiĩ kwa maĩ, akaunti ya maĩ nĩ yaku. Twathiĩ gwa power, akaunti thitima nĩ ya yaku. Thitima nĩ cia nĩ ya yaku. Koguo no ngwĩre atĩ nĩ okorwo wĩna nyũmba ciaku, ũka tene, tiga kwĩhitha, tiga gweterera tũgakũnyita. Foot soldier nĩ marĩkinya ho. Ona tũngĩaga gũkinya gũkũ thĩinĩ, tũrahũthĩra kĩrĩa twĩtaga data driven. Tũgacaria information, tũgagũkora nayo. Ona no tũkwandĩkĩre ka message, ona ingĩ anyu nĩ mũkũnyita ka message o ihinda ica ikuhĩ, tũkwĩre wĩna nyũmba ciaku na nĩ tũrona kĩrĩa wagĩrĩirwo gũtũrĩha. No ndũrarĩha. Na ndũrĩhĩte kuma kĩambĩrĩria ya wake nyũmba, na no tũkwĩre ona wamĩakire rĩ na yaingĩrirwo rĩ. Ũkatwarie tũiguithanie. Ũka rĩu rehe mbeca, tondũ nĩ tũragũtarĩra. Na ũngĩaga gũka, twĩna kĩndũ tũreta forced registration. Tũgũkũregister kĩa hinya, na twakũregister kĩa hinya, tũgwĩtagia mbeca icio kuma o rĩrĩa nyũmba ĩyo yaingĩrirwo, na tũgekĩra kĩ penalty. Tondũ ndarega gũka. Ĩhĩ. Tondũ ndiarĩhĩte Ndwarehire mbeca. Warega gũka, ndũĩ nĩ tũgũgũcaria na nĩ tũgũkinya handũ ona nyũmba ĩyo no tũmĩendie. Hihi no ũmake, no nĩ hegũkinya handũ ona nyũmba ĩyo, ngwĩciria nĩ muonete Kũringana na kaingĩ ona thogora, nyũmba kũringana ingĩ na mbeca iria tũgĩthiĩ tũkahinga indo cia andũ arĩa angĩ. Nĩma. Biacara iria ingĩ nĩ tũnganagia mbeca gĩthemba kĩu. Nĩma. Angĩkorwo nĩ ngũhete assessment na marũa marĩa o mondo ũroiga ngweterera KRA ĩgoka, ndigũthiĩ kũrĩ o tondũ matirĩ maranyona. Matũticaga mũno. Na KRA nĩ andũ oru mũno, nĩ nĩguo tugaga. Tiga gweterera KRA ĩgakũnyita, ũkatwaranĩrie tũmenye mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, tũciĩtaga principal, tũcoke tũmenye penalty nĩ cigana. Penalty no woherwo ũngĩhoya, ĩno nginya ũkĩhoe, na kwĩna interest na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ tũkwaria ũhoro wa interest na Nĩma. penalty thutha ũcio. Rĩu ũngĩũka kabere twaranĩrie, hena raithi hihi commissioner no akĩhutio akuohere, akwehererie kĩ Penalty. Penalty, no interest ndĩohanagĩrwo. Ĩĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya ũguo. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda na njĩra ya naihenya mũno, tondũ nĩ ndanjia kuona ngĩrwo mathaa nĩ mathire, tũhutĩrie ndari ya penalty na interest. Nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ handũ ena guoya auga nĩma nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia, nĩ njĩrĩtwo, hihi tũngĩrĩhania atĩa kana ici ingĩũka cigana, hihi ũmũhutĩrie mathabu macio ũrĩa mekaga hanini. Ngwambĩrĩria na individual. Individual nĩ tawe nani. Nĩma. Na no ũkorwo nawe wĩna kanyũmba gaku hihi kũrĩa nja, tũngĩkũnyita, first hena penalty ya kwaga gũcokia return ĩno ya o mweri. Penalty yayo nĩ 5,000. Flat Ya, rate. ya ĩno tũreta monthly return. Hena 5,000. Harĩ o mweri itarĩhĩte. Ĩ, harĩ o mweri. Okay, ya penalty nĩ ngũgũthondekera ya mweri o mweri. Reke twambĩrĩrie ya kambuni. Kambuni, angĩkorwo ndũcoketie return yaku, nĩ 20,000 penalty. Na angĩkorwo hena igoti ũtarĩhĩte, kana nĩ rĩa nyũmba kana nĩ igoti rĩa mũthemba ũngĩ, interest nĩ 20,000 rĩa kwaga kũrĩha, tondũ kũrĩ andũ matũmaga return makarega gwĩka atĩa? Kũrĩha. Kũrĩha. Makamenya mekũhũthĩra mbeca cia KRA, matingĩoya rũni kũ bengi. Tũkũmarĩhia 20%, marĩhagio 20% igoti law ĩrĩa, watho ũrĩa tũrahũthĩra. Na hena 1% interest, koguo hena penalty 20% Na 1%. Na 1%. No ici ciahota gũcenjio, tondũ nĩ ũĩ parliament rĩu nĩ ĩrarora ningĩ Nĩma. Mawatho marĩa twĩ namo, koguo ica ikuhĩ Maũndũ mahota penalty gũcenjia. ĩno no hihi no ĩcenjio. No niĩ ndĩrakwĩra ĩrĩa ĩho Ndĩrĩ ĩracenjio gwa thaa nginyagia ici. president eke atĩa? Aikĩre kĩrore. Agĩcaine, ekĩre kĩrore. Ĩĩ, koguo nĩ twagĩrĩirwo kũmenya, na nĩ kũrĩ andũ marĩhĩte penalty ĩyo na nĩ nene, koguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩrora. Nĩ marahũma. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩrora mũkenya ũyũ wĩna nyũmba yake handũ, ũngĩmũtara atĩa we wĩ gũkũ thĩinĩ wa KRA? Ingĩkwĩra ũke twaranĩrie, ũke ũndikĩrĩe, tugaga twĩre nyũmba ciaku nĩ cigana, nĩ mbeca cigana ũroya, nĩ igoti rĩigana atĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha, na wanjie kũrehe ritani ciaku. Na ũrĩa ũtarĩ warehe ekwambĩrĩrio rĩrĩa kĩ anjirie wanjĩrĩirie kuoya mbeca icio cia igoti rĩu rĩa. Na angĩkorwo nduoete igoti rĩa manyũmba, ũkũruta o harĩa hihi wĩna tũbeca ũtũtarĩre ũrĩhe igoti rĩu, na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere, tondũ no nginya ũtũrĩhe rĩrĩa rĩarĩ na hau kabere. Na kumagia ũmũthĩ wamenya ũhoro ũyũ, wanjĩrĩrie kũrĩha igoti rĩu o mweri o mweri. Na arĩa hihi marakĩrĩha o mwaka, mũrĩhe o mwaka. Na ngwĩciria tũtinahota kũrĩkia, tuge kũrĩ a o mwaka magĩrĩirwo kũrĩha na installments. Mangĩtinĩrio. Kũringana Ehe, ehe, o manyũra menyũranie. Kũringana watho ugĩte ũrĩhage na installment, ti weterere o mwaka ũthire. Kũringana na kambuni ĩrĩhaga magoti mao na installment. Installment. Tũtietagĩrĩra makarĩha o mũico. Koguo menya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha igoti rĩaku, na no ũtũhũrĩre thimũ. Tũrĩ na contact center na information ĩyo no ũmĩone Ona mangĩingĩra thĩinĩ wa website witũ nenda-inĩ. Nenda-inĩ citũ nĩ ũkũmĩona. Hũra thimũ twaranĩrie, ũmenye wega igoti rĩrĩa rĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha na wanjie kũrĩha. Tiga kuga ũgũikara kũu nginya tũgagũkora, tondũ tũngĩgũkora Nĩ hathũka. Ũhoro no ũkorwo ũtarĩ mwega. Aya, niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a, mwĩrori wa Kameme TV wakwa, nĩ mũrute na ũgakĩigua maũndũ macio nĩ marikĩru, ona kuona atĩ ona mahinda marĩa tũkiuma namo tũtingĩhinyia me mothe. No ũma nĩ atĩ gĩthomo kĩnja, ũngĩbatara no ũkĩone, ndũkanauge ndwerirwo. Thiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV, tũkũmũka hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ng'ũndũ na wĩikaro.